Kĩnjĩre nĩ kĩĩ kĩũru. Ũũ nĩguo mũraruta wĩra? Inyuĩ mũrĩ ma injinia, ndĩrenda mũnjokerie kũmomokire atĩa? Tareke hena handũ ũtanaihũria, ndũnandĩka ũrĩa mwĩtanĩtio na mũrwaru. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maabitha a rũhonge rwa kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ mahonoketie gacau ga ciumia 3 ka njogu karĩa karakwamĩte ndoro-inĩ itũũra-inĩ rĩa Mula kaunti-inĩ ya Meru. Kũringana na obitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri nĩwe Robert O'Brien, augĩte gacau kau karakorirwo gakwamĩte mũgũnda-inĩ wa mũrĩmi ũmwe itũũra-inĩ rĩu thutha wa njogu iria cirarĩ hamwe na gacau gaka kumbuthũrwo nĩ aikari cikorereirwo cigĩthũkangia irio mũgũnda-inĩ ũmwe. Njenga wa Mbui nĩ aratarĩria. Rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Meru, ndege ya kĩbĩrĩrĩki ĩkĩũmba gĩthaka-inĩ kĩa Meru Imenti North no yũkĩte kũhonokia gacau ka njogu gũkũrũ wa gatagatĩ ka ciumia 3 nginyagia ciumia 4 thutha wa kũhonokio kilomita 50 kuma haha itũũra rĩa Mula hakuhĩ na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Lewa thutha wako gũkwama mũtondo-inĩ wa ndoro, aikari makiumbuthũra rũru rwa njogu iria irarĩaga mũgũnda yao. The whole of Meru, sincerely, it's been very nice. It's been so they have been very cooperative. And I think it's more because of what we are trying to do. We're working together. Kũratuĩka gacau kau ka njogu karahonokirio nĩ mwene mũgũnda ũrĩa karahatĩte mũtondo-inĩ, na thutha wake gũkahonokia arakoha mũtĩ-inĩ na mũkwa o ta ng'ombe kana thenge mbere ya ahũrĩte riboti kũrĩ rũhonge rwa KWS. In every society, there are good people. And this is one of the good guys. And you know, it's a lesson. It's a lesson to everybody else. That it's not about meat, it's about conservation. It's about a baby elephant, not just even a big elephant. Kwa hivyo, I'm saying that it's never been this way before. But for the last 2 years, things are changing. And we know, the way we are going on with the community, we know we will get somewhere. O'Brien augĩte wendo wa aikari kũrĩ gacau kau nĩo magegetie amu mĩena ĩngĩ kaingĩ metagĩrwo mahĩndĩ na mĩguongo nĩ aikari ahũnu mathĩnjĩte na makerĩra nyama. To say the truth, it has never been this way. I remember that last year I came to Imenti Forest to talk to local people not to eat an elephant that was poisoned. And they still ate it. And thanks God we have not seen any death. Kombũkĩtio o nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka iria ciahonokio itarĩ na aciari, mwĩhoko wao warĩ thutha wa kwamũkĩra ũrigiti nĩgekũgĩa bamĩrĩ ĩngĩ ya njogu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Thengio mũno Njenga Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na riboti ĩyo nĩwe ĩratwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 3 no ũkũnyitanĩra na Mũrũki wa Mũcoki, na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũkariganĩrwo kũrĩ na tabarĩra ya Taũkĩrwo. Njĩtagwo Winrose Wangũi, memereke witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Wangũi Kĩruthu wa Kĩawaita Kaheti Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Dishon Ndirango na Zipporah Nyambura. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Rafael Kĩruthu wa Nyitũ. Nĩ nyina wa Catherine Wairimũ, Thomas wa Nyitũ, Zipporah Nyambura na Feliciana Wanjirũ. Aciaranĩirwo na Mũtigaire Teresa wa Njũgũ Gathondu, Gladwell Nduta Ndundu, retired Elder Justus Mahinda, Michael Kagũrũ na Veronica wa Ngeci Kĩrege. Nĩ nyaciarawe wa Eliud Mũrĩmi na Dr. Titus Wanjara. Kũracemanio Ngoingwa nyũmba namba 342 Thĩka na mũciĩ Kĩawaita thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ Montezuma Mona Lisa Kabati Keno wa gatatũ mweri 11 ũyũ wetano thaa 1:30 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo Kĩawaita Catholic Church thaa 4, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩawaita Kaheti Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ. Elizabeth Wangũi Kĩruthu koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresia Njũgũ-inĩ Ng'ang'a kana wa Ngĩbũ wa Mũrera Kibo nĩ mũtumia wa mũtĩre Paul Ng'ang'a, nĩ nyina wa Lilian Kariko, assistant chief wa Kĩmũnyũ, mũtĩre Gabriel Njoroge na Henry Chege. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Lucy Matheri Mũruga, Berita Ngure Kũng'ũ Mbirwe na Aris Chege wa Shema Investments. Nyaciarawe wa Kariku Gathoni na Wambui nĩ cũcũ wa Mary Njeri wa Calgary Modern Hospital, Teresia Njũgũ-inĩ wa Naivas na Ikuru, Kennedy, Paul, Kevin, Shiko, Calvin na Angela. Kũracemanio gwake mũciĩ Mũrera o mũthenya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital mũthenya wa kana mweri 12 mweri wa gatano thaa 3 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũrera. Nĩ ũndũ wa mbirũ nene ya thibitarĩ, ũteithio waku no ũtũmwo kũrĩ paybill 8046477 account nĩ Teresia Njũgũ-inĩ Ng'ang'a Funeral Fund. Koma thayũ Teresia Njũgũ-inĩ Ng'ang'a. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Robert Waine na Mũnyua nĩ ũrĩa ũrarutaga na Ministry of Education Jogoo House B. Nĩ mũriũ wa George Mũnyua ũrĩa warutaga na Betting Control and License Board na Teresia Muthoni. Nĩ ithe wa Frida Wanjirũ, George Mũnyua, Blessing Muthoni, Patience Karabo na Tamara Muthoni. Nĩ mũrũ wa nyina na Regina wa Ndene, Marvin Njoroge na Faith Wanjirũ. Andũ maracemania kwa mũciĩ Igegania Mang'u o mũthenya kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Funeral Home, Thika Road, wa gatatũ mweri 11 mweri wa gatano thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Mary's Catholic Igegania. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa ithe Igegania Mang'u, Gatundu North, hakuhĩ na Karuri Shopping Center. Koma thayũ Robert Wainaina Mũnyua. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary wa Irimũ Kĩmurwa kĩrĩa kĩonekire Jumatatũ mweri 2 wetano. Nĩ mwana wa tigaire Edward Ndegwa Ritho na Eriketa wa Mbui Ndegwa. Nĩ mũtumia wa Stephen Mwadani Kĩmura. Aciaranĩirwo na mũtigaire Ngena Mbogo, Magdalene Bushu wa Rũngai, Nairobi, mũtigaire Ignatius Ritho, mũtigaire John Hwage, mũtigaire Joseph wa Mbogo na Frederick Gĩthaiga. Nĩ mũtumia wa Stephen na nyina wa Peter Mwadani, Charles Ndegwa, Joseph Gĩcũkĩ, Esther Wanjirũ, Lilian Wambui, mũtigaire Ritho Kĩmurwa na Emily Njoki. Igongona rĩa mathiko nĩ Aramithi mweri 12 wetano thaa 5 mũciĩ kwao Ngarariga, Limuru Division, Kiambu County, rĩherero-inĩ rĩa Nairobi, Nakuru Highway. Koma thayũ Mary wa Irimũ Kĩmurwa. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Mũkere Njerũ. Nĩ mũthuri wa Mary Wanjirũ Mũkere. Nĩ mũriũ wa tigaire Njerũ Mũkere na Joyce Mũmbi Karigo a Gĩthakwa Nyĩrĩ. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire Irũngũ Kĩhũni na Gathoni Irũngũ a Mũiga Nyĩrĩ. Nĩ ithe wa Jane Mũkere, Njerũ Mũkere, mũtigaire Irũngũ Mũkere na Waceke Irũngũ, Mũthoni Mũkere, wa Rũingĩ Mũkere na Mĩrĩ Mwangi, Kĩhũni Mũkere na Waceke Kĩhũni. Maciaranĩirwo na mũtigaire wa Njama, mũtigaire Nyakĩnyua, Wanjikũ, wa Mũciĩ, Ndegwa, wa Mbaire na angĩ aingĩ. Kũracemanio mũciĩ Njeng'ũ o mũthenya kuma thaa 10:30. Mwĩrĩ ũkotwo Nyĩrĩ Funeral Home wetatũ mweri 11 wetano thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũciĩ Njeng'ũ Village Nyĩrĩ. James Mũkere Njerũ, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Muthoni Mwanĩka kana nyina wa Peter. Nĩ mwana wa tigaire Mwaũra Ng'ang'a kana mwana mwende na Jane Wanjirũ Mwaũra. Nĩ mwarĩ Muthoni wa tigaire Peter Kĩbũthũ na Eunice Njeri. Nĩ mũtumia wa Paũlũ Mwanĩka wa Zaire. Nĩ nyina wa Peter Kĩbũthũ, Charles Mwaũra, George Mbogua na Simon Ng'ang'a. Aciaranĩirwo na mũtigaire Susan Wambui, mũtigaire Simon Ng'ang'a, mũtigaire Hana Nyiha, Mary Kĩoge, John Kameri, mũtigaire Irene Wairimũ, Margaret Waithera, Bernard Gĩthuku na David Kamau. Nĩ maramue wa Maria Muthoni. Kũracemanio mũciĩ gwake Rũriĩ Ward, Umoja Village. Mwĩrĩ ũkotwo JM Memorial Hospital, Karau wa gatano mweri 13 ũyũ wetano. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Rũriĩ Location, Umoja Village, Nyandarua County. Joyce Muthoni Mwanĩka kana nyina wa Peter, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samueli Ngoci wa Werũ ahurũkire wa kerĩ mweri 3 wa 5 kwao nĩ Matara Village, Gatũndũ North, Kiambu County. Nĩ mwana wa atigaire wa Werũ Kanyo na Wanjikũ wa Werũ. Aciaranĩirwo na Mĩrĩ Njeri Mwangi, Esther Njeri wa Werũ, Jesse Njũkĩ na atigaire Kanyo wa Werũ na Wambũi wa Werũ. Nĩ mũthuri wa Ruse Mwĩhaki. Nĩ ithe wa Phyllis Njoki, Francis wa Werũ, Rachel Wanjikũ, Peter Maina, Mĩrĩ Njeri, Beth Waithera, Daniel Kanyo, Margaret Wanjirũ, Esther Njeri na mũtigaire Sara Wambũi. Nĩ mama na guka wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake Matara Village. Mwĩrĩ ũkautwo Thika Level 5 mochari wa gatatũ mweri 11 wa 5 thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Matara Gatũndũ Kiambu kuma thaa 4. Samueli Ngoci wa Werũ ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Ngũmba Mũhĩnja kana ithe wa Mũhĩnja. Nĩ mũthuri wa mwendwa nĩ Rosemary Wambũi. Nĩ mwana wa atigaire Mũhĩnja Ngũmba na Margaret Muthoni. Nĩ ithe wa James Mũhĩnja, Christine Wanja Mũhĩnja, Charles Kĩnuthia na Stephen Njoroge Ngũmba. Maciaranĩirwo na Ruso Wambũi, Mary Wangari, Helen Waithera, Stephen Njoroge, Rahab Kagũre, Joseph Karanja na Samuel Nginyo. Nĩ guka na baba rĩa kerĩ wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake Nduberi hakuhĩ na ACK St Peter and Veronica Nduberi. Mwĩrĩ ũkatwo St Teresa Hospital, Kiambu Road, Thĩndĩ Aramithi mweri 12 wa 5 thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Peters and Veronica Nduberi. Thutha ũcio ahurũkio mũgũnda-inĩ gwake Kĩrigũ-inĩ B Nduberi. Koma thayũ John Ngũmba Mũhĩnja. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wanjirũ wa Mbũgũ wa Waranga Village, Kĩrĩa-inĩ location, Murang'a County, kĩonekanire tariki 1 wa 5. Mũtigaire ararĩ mwarĩ wa atigaire Edmund Kamau Chege na Gladwell Njeri Kamau. Nĩ mũtumia mũtigaire Hezekia wa Mbũgũ wa Cira. Nĩ nyina wa Christine Wanjikũ, Pauline Njeri, Gerard wa Cira na Josephine Wangari. Nĩ mũthoni wa Bishop Joel Chola na Michael Macharia. Atiga tũcũcũ tũingĩ. Igongona rĩa kĩririkano rĩgakorwo wa kana mweri 12 wa 5 St Stephen's ACK Church, Jogoo Road thaa 8. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Thika Road wa gatano mweri 13 wa 5 thaa 1. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ wa Ranga Village, Kĩrĩa-inĩ location, Murang'a County. Jane Wanjirũ wa Mbũgũ, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruth wa Rũri kĩa Mbũthĩ ũrĩa ũraikaraga Michigan, USA, kwao nĩ apa Gathanjĩ Gĩthũngũri Kĩambu. Nĩ mwana wa Nancy Nyambura Njũgũna. Nĩ mũtumia wa Harũni Kĩambũthĩ Njũgũna wa USA. Nĩ nyina wa Mercy wa Thithi, Gideon Njũgũna na Daniel Njũgũna wa USA. Macianĩirwo na Agnes Wanjikũ na Walter Njũgũna wa USA. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Esther wa Thithi na mũtigaire Njũgũna Karera. Nĩ sister in law wa Neri Wanjirũ, Dorcas Wanini, Peter Karera, Beatrice Wanjirũ, Catherine Wangari, Elizabeth Nyathira, Samuel Diva, Moses Kuria na mũtigaire Joseph Mwangi. Mwĩrĩ ũkotwo Mash Mochari, Nairobi wa kana mweri 12 wa 5 thaa 3. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo kĩaro-inĩ gĩa PCA Gathanjĩ thaa 4. Mathiko nĩ kwa mũciĩ apa Gathanjĩ. Ũroma makwega kuraga Ruth wa Rũri Kĩambũthĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rusia Waithera wa Nyoike kana cũcũ wa Tony. Nĩ mwarĩ wa atigaire Joseph Gatũngũ wa Kũma na Naomi Mũrikĩra Gatũngũ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire wa Nyoike kana Kĩng'ara Nyanjui. Nĩ nyina wa Joseph Gatũngũ, David Kinyanjui, Joseph Ng'ang'a, Aris Gathoni, John Gino, Mary Nyambura, mwendwa Naomi Mũrikĩra, Zakaria Gĩthĩnji na Hana Wanjikũ. Aciaranĩirwo na Wanjikũ, atigaire Mũrugi, Wanjirũ na Ngigĩ. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kagaa Village Ol na kwa mũriũ Joseph Gatũngũ kana Baba Tony Gĩthũrai 45 mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkotwo JM Memorial Hospital Mortuary Ol wa kana mweri 12 wa 5 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kagaa Village Ol kũrigania na Kahĩa Secondary. Rusia Waithera wa Nyoike kana cũcũ wa Tony koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Caroline Wanjirũ nĩ mũtumia wa James Karanja Mwangi kana Jim James wa Muthama Village. Nĩ mwarĩ wa Milton Mathenya Kimondo na Grace Njeri Mathenya. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigaire Mwangi Kamundu na Paris wa Baire. Nĩ nyina wa Evol Mwangi, Wiri Mathenya, Derrick Mushiri na Blessings wa Baire. Nĩ cũcũ wa Ivan Caden Karanja na Chloe Imani Wanjirũ. Nĩ nyaciarowe wa Joy Cynthia Muthoni. Aciaranĩirwo na Amos na Jane. Kũracemanio kwa mũciĩ Jerusalem mwĩhoko na ACK St Stevens wa ithaka thaa 11 hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa kĩririkano rĩgakorwo ACK St Stevens wa ithaka wa gatatũ mweri 11 ũyũ wetano thaa 9. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home Naikuru gatano mweri 13 ũyũ tũrĩ wetano thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kĩambogo Elementaita Kahuho Village Naikuru. Nĩ tũrakwendete Caroline Wanjirũ no mwathani arakwenda makĩria. Hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ivan Mugo Gacengo wa Gathĩnja. Nĩ mũrũ wa tigaire Paul Gacengo na Joyce Njeri. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Grace Nyambura na Mĩrĩ wa Igwe. Nĩ ithe wa Paul Gacengo wa Interior Coordination Nyeri, Nancy Njeri wa Public Health Murang'a, David Mwangi wa Nyeri Prison, Jane Wanjiku wa Public Health Kitale, Ruse Nyambura wa Kitale Level 5 Hospital na Inspector Samuel Mwenjwa wa Kiambu Police. Maciaranĩirwo na Frederick Macharia Gacengo, atigaire Stephen Maina, Peter Mwangi, Wambui Kĩbũthĩ, Agnes Waiyego na Njũgũna. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gathĩnja. Mwĩrĩ ũkarutwo Kangema Hospital mochari Aramithi mweri 12 ũyũ wetano thaa 3. Mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ Gathĩnja Murang'a County. Ivan Mugo Gacengo wa Gathĩnja koma thayũ. Chairman na bodi ya Kĩemwa Sacco nĩ maramũmenyithia gĩkuũ kĩa Margaret Wambui Ndegwa kĩonekire Jumatano mweri 4 wetano thutha wa ndwari nini. Ararĩ Honorable Secretary wa Kĩemwa Sacco kwao nĩ Thũngũri Village Othaya. Nĩ mwarĩ watigaire Michael Ndegwa Mũcangi na Monica Gathoni Ndegwa. Maciaranĩirwo na Andrew Mũcangi, John Gĩcũrũ na Gervasio Waihenya, Milika Wangari, Sarah Wangũi, Mary Wanjikũ, Elizabeth Wairimũ, mũtigaire Rachel Kĩrigo, Beatrice Mũmbi na Liris Wanjirũ. Nĩ nyina wa Samuel Midero. Kũracemanio kwa mũciĩ Thũngũri Village, Erad Hotel Nyeri na Jerubi Plaza Chaka. Mwĩrĩ ũkautwo Consolata Hospital Mathari Jumatano mweri 11 ũyũ wetano thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao Thũngũri Othaya thaa 5. Koma thayũ Margaret Wambui Ndegwa. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nancy Nyawĩra Njiri. Nĩ mwarĩ watigaire Ndarathi Gĩcero na Grace Wanjirũ Ndarathi. Nĩ mũtumia wa mũtigaire David Njiri Kĩgo kana Karũri. Nĩ nyina wa Paul Kĩgo, mũtigaire Beatrice Wanjirũ, Grace Muthoni, Joyce Wambui na Esther Wairimũ. Aciaranĩirwo na Esther Wairimũ, Shadrack Kĩnyua na atigaire Stephen Gĩcerũ, Isaac Maina na Francis Hiũhu. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kĩnyona Mĩkũbũ Farm o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo AIC Gĩthumo Hospital mochari wa gatatũ mweri 11 ũyũ wetano thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩnyona Mĩkũbũ Farm Murang'a County thaa 6 cia mĩaraho. Nancy Nyawĩra Njiri ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Gacoki Gatheca. Nĩ mũtumia mũtigaire Samuel Gatheca. Nĩ mwana wa atigaire Cibũ Ndoria Mũrigo na Hilda Wairĩmi Ndoria. Aciaranĩirwo na mũtigaire Mũrigo Kĩngĩ, Wangarĩ Mũkũmbũ, mũtigaire Biriha wa Ngũi Kamau wa Mũcuha, George Gĩtuto na angĩ aingĩ. Nĩ nyina wa mũtigaire Gabriel Ndoria Gatheca, Jacob na Elizabeth Maina Gatheca, Patrick na Ruth Mwangi Gatheca, John Mũrigo Gatheca, mũtigaire Wilson na Evangeline Wambui Mũrage Gatheca na Anne Gakenia Gatheca. Nĩ atiga tũcũcũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Ũkenye Village Kĩnyaga thaa 10. Mwĩrĩ ũkatwo Span Hospital mochari Nyeri Aramithi mweri 12 ũyũ wetano na thutha mathiko gwake mũciĩ Ũkenye Village Kĩnyaga Mwea Kĩrĩnyaga County kuma thaa 4. Jane Gacoki Gatheca koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Miriam Wangari Gĩthĩnji wa Gĩtundu Village Ũthaya Nyĩrĩ kĩrĩa kĩonekire mweri 6 wetano nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Stephen Gĩthĩnji nĩ mwarĩ wa atigairĩ Ngururi na wa Njũgũ maciaranĩirwo na Nyambura Mũya na atigairĩ Mbora Mũrĩu Waititũ na Kĩrabi nĩ nyina wa Rebecca na Godwin Minjire Paul na Rose Mwangi Cyrus na mwendwo nĩ Irean Lucy Kinyanjui Grace Wanjikũ Jeffrey na Patricia Gacerũ andũ maracemania gwake mũciĩ Gĩtundu Ũthaya o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkatwo Span Hospital Mortuary mũthenya wa gatatũ mweri 11 wetano igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Mark Gĩtundu na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩtundu Village Ũthaya. Koma thayũ Miriam Wangari Gĩthĩnji. Deacon College ĩno noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Petans Institute of Business Studies nĩ Technical College ĩhotanĩire harĩ kũhe mbeũ njĩthĩ quality practical skills. Arutani aitũ the top class gũtigĩrĩra arutwo nĩ megwatĩra practical skills. Tũbundithagia kothi ta mitindo ya kisasa ya hair and beauty, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, o hamwe na Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Githurai, Limuru, Thika na Naikuru. Kana ũhũre thimũ 0707 490 390. Nĩ wĩriragĩria kwĩgwatĩra mũgũnda mwena ũyũ wa Nakuru ndũkorie rĩngĩ nĩ amu Lesedi Developers Limited tũkũreheire ofa njega bacĩrĩra makĩria ya mũgũnda 50 by 100 arĩguo wĩ ndagĩka 30 tu kuma harĩa Nakuru City na only 1.2 kilometers kuma barabara ya Nakuru Highway. Mũgũnda ũyũ twakũrĩa na bei bacĩrĩra makĩria ya ciringi 299,000 kumagia 350,000. Kwĩgwatĩra mweke nĩ raithi mũno nĩ amu ndũ ũrabatara na gũtũtũmĩra SMS ya kiugo Nakuru ũtũme kũrĩ 23934 o rĩngĩ nĩ SMS ya kiugo Nakuru kũrĩ 23934 na ithuĩ tũgũtware harĩa mũgũnda. Ririkana tũthiaga kuma o Monday nginyagia Saturday na service citũ ciothe cikoragwo cikĩrĩ free. Lesedi Developers Limited, securing your future. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu yoyote akinifuata hatatembea gizani kamwe, bali atakuwa na nuru yenye kuleta uzima. Dial star 811 star 282 hash to get nuru ya uzima. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Nĩguo mũraruta wĩra inyuĩ mũrĩ ma engineer ndĩrenda mũnjokerie kũmomokire atĩa kaĩ mũtaroraga indo iria mũrahũthĩra nene ti ũhoro wa mati na nĩkĩĩ kĩũru nĩkĩĩ gĩtũmire momoke ũyũ wothe nĩ thĩna wanyu ũndũ wothe wekĩkĩra mũrata wakwa niĩ ndikũmuohera. Athuhi We nawe nĩ kũ ũrathiĩ? Ambuye gũkũ. Mirageria Aca, kwĩnyita. tigana Ambuhi nake, nĩ ũka na arethwo. gũkũ. Nĩkĩ? Ambuhi, Ndakuona ũru. Ndwarai kwĩ Ambuhi. Haya, nĩ tũthiĩ. Ndũkamake mĩtari, nĩ maramwetha. Nĩguo. We Mira horera. Ambuhi nĩonete ũru. We ndekuona ũru. Ehera. Ĩ rĩu njĩra. Ũrabatara ngũbia. Ndũngĩingĩra ũtarĩ nayo. Kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere tũtingĩkũreka wĩingĩre. Rĩu nĩ muona mũrata wakwa Ambuhi, tondũ mũrangĩri akugĩte nĩ amuonire akĩingĩra. Tũtionete mũndũ gũkũ. Angĩkorwo kuma nake, kanya gake ga gũtũũra nĩ gaceke. Mũngĩgeria kuuga ũndũ ta ũcio atĩa? Mũtirona bamĩrĩ yothe ya Ambuhi ĩ haha? Mũngiuga ũndũ ta ũcio atĩa? Mũtiagĩrĩirwo. Ithuĩ tũrakwĩra ũrĩa maũndũ mahiana. Nyũmba yothe thĩinĩ nĩ yamomoka. Inyuĩ nĩ mwĩkĩrĩte ngũbia. Ndamũthaitha cokai, thiĩi mũmũrore. Ona matimwethete. Mangĩgeria kuuga ũguo atĩa? Makauga atĩ ndangĩtũũra. Gũtirĩ ũndũ ũkũhanĩkĩra Ambuhi. Ndĩkuona ũru. Niĩ gũcoka. Inyuĩ mwagĩrĩire nĩ kũhoya Ngai mũno. Ũndũ mũũru ndũkamũhanĩkĩre. Tondũ ũndũ mũũru wamũhanĩkĩra nĩ mũkũnyona. Lipa Mia, jenga papo hapo nĩ mũbango mwerũ nyua wa Top Care Land Investment Limited harĩa warĩha buroti ciringi 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau icio ingĩ tũrĩkanĩre mũgũnda ũyũ tũrawĩta Juja Paradise. Buroti ici ciĩ gũkũ Juja haha nũgamĩte naguo thogora rĩ nĩ gũtinangia gũtinangia tondũ tũthiĩte thĩ nginyagia 495,000 only. Rĩha 100,000 wĩtĩkĩrio gwaka hau hau. Tũcerere Ruiru, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Eish, umemaliza high school na tunatafuta kole. Kam ni kusho. Unataka kuwa the next big thing kwa radio ama TV. Kama hapa. Imagine pia inaofa catering. Niaje wase? Pia kuna driving school. Wa, noma sana. Pia huku kuna cosme what? Cosmetology. Fashion and design. Haiko hapa. Mechanical engineering nini nini au sio? And of course, IT. Apply now kwa Thika Institute of Business Studies. Au sio wasee? Thank you very much. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri kuma Anchor Premier Land tũgĩcokeria ngatho aigithia othe arĩa magũrire Mamlaka Phase 1 na Phase 2 kũrĩa Maridi. Nĩ tũtumũrĩte Mamlaka Phase 3 mũgũnda ũturumĩte Sabaki River. Gũkũ no ũkũrie hash avocados, mangoes, passion fruit, korosho na indo ingĩ nyingĩ. Ĩka ĩmwe ĩturumĩte rũĩ nĩ 250,000 na nĩ zero deposit. Ũrabatara o kũrĩhaga 20,000 o mweri kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Andũ 10 a mbere kũbook nĩ maraheo voucher ya SGR return ticket na site visit ni every Saturday. Anchor Premier Land Solutions Limited, your premier investment partner. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu yoyote akinifuata hatatembea gizani kamwe, bali atakuwa na nuru yenye kuleta uzima. Dial star 811 star 282 hash to get nuru ya uzima. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Janet kuma kwa Lesedi Developers Limited. Ũmũthĩ twĩ mwena ũyũ wa Mũthara, handũ hakuhĩ nĩ amu kuma harĩa Thika Super Highway nĩ kilomita 7 tu, harĩa ho no ũgerere haha mwena ũyũ wa Thika Makongeni kana ũkĩingĩre haha wĩteithio. Twakũrehe mũgũnda mũthaka tũtinangĩtie broti cia 40 by 80 ũrĩa guo tũreta Mũthara Phase 6. Twakuoya na bei bacĩrĩre makĩria ĩrĩa twĩtaga introductory price ya ciringi 550,000, harĩa ho ũngĩhota kũrĩhaga kahora kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Mũgũnda ũyũ gũthiĩ kũwona nĩ o mũthenya, nĩ amu tũkoragwo na free site visits kumagia o Monday nginyagia Saturday. Gũthiĩ site visit nĩ ũndũ raithi makĩria, nĩ amu ndũrabatara gwĩka no gũtũtũmĩra SMS ya kiugo Mũthara ũtũme kũrĩ 23934, o rĩngĩ nĩ kiugo Mũthara ũtũme kũrĩ 23934. Lesedi Developers Limited, securing your future. Germs can cause various infectious diseases. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Gũkũ nĩ Juja Farm Athi kana Ruiru East, kũrĩa Brico Homes Limited tũkũreheire project njerũ mũno ĩtagwo Blue Sky Phase 12, broti cirĩ na ready title deeds. Thogora nĩ 485,000 na deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6, na warĩha 50% no wanjie gwaka, tondũ maĩ na thitima, mathukuru, thibitarĩ irĩ o mũgũnda-inĩ, onacio barabara no rami irathiĩ na mbere gwĩkĩrwo. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex Roysambu second floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kuma kũrĩ mũtabania njorua na producer wa mũthako wa Sarafina, Nairobi Performing Arts Studio marakũrehere mũthako wa magegania wandĩkĩtwo nĩ Ngũgĩ wa Thiong'o na Ngũgĩ wa Mĩriĩ, Ngahika Ndenda. Ngahika Ndenda ũgũthakĩrwo Kenya National Theatre kuma Mei 12 nginya 29. Tigiti no cigũrwo view tickets *487#. How long has it been since independence? And what do we have to show for it? In partnership with Royal Media Services. Deacon College ĩno noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo ũthomeire Deacon College nĩ arĩ ngũrani na kuo gwetherwo attachment nĩ guarantee, tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deacon Plaza na campus yao njerũ Kawangware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Ahũra mbica wakĩte mũciĩ waku handũ hahoreru wega, handũ ũrokerio nĩ karũhuho kuma iria-inĩ. Ũreciria gĩkĩ nĩ kĩroto? Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhinga kũgerera kambuni ya Golden Dreamland and Properties thĩinĩ wa project yao nĩyo Malindi Precious Gardens. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na cirĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna thitima na no ũrĩme amu kwĩna maĩ na no wake holiday home. Kwĩna mathukuru nao neighbors nĩwe metereire. Wagũra cash nĩ ciringi 100,000, nayo installment nĩ ciringi 120, harĩa ũrarĩha deposit ya ciringi 35,000, na hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na ndege kuona broti, balance ũkarĩkĩra mĩeri 6, na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Cera wabici Ruiru Town, BD House, koroba ya 3, kana ũhũre thimũ 0718 004455. Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Rĩrĩa twaria ũhoro wa ethical practices, tũraria ũhoro wa mĩtaratara kana principles iria ingaindaga mũndũ gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Reke twĩrute kũ appreciate na ithuĩ nĩgetha tũhane tarĩ kũ motivate na tũra motivate na gwĩkanĩra ngoro na gũcokania mwĩhoko. Deacon College ĩno noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Welcome to Petan's Institute of Business Studies, where quality is guaranteed. Nĩ Technical College ĩhotanĩire harĩ kũhe mbeũ njĩthĩ quality practical skills. Arutani aitũ the top class gũtigĩrĩra arutwo nĩ megwatĩra practical skills. Tũbundithagia kothi ta mitindo ya kisasa ya hair and beauty, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, o hamwe na Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Githurai, Limuru, Thika na Naikuru. Kana ũhũre thimũ 0707 490 390. Lipa Mia, Jenga Papo Hapo nĩ mũbango mwerũ nyua wa Top Care Land Investment Limited. Harĩa warĩha buroti ciringi 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Icio ingĩ tũrĩ mũgũnda ũyũ tũrawĩta Juja Paradise. Buroti ici ciĩ gũkũ Juja haha nũgamĩte. Naguo thogora rĩ, nĩ gũtinangia gũtinangia tondũ tũthiĩte thĩ nginyagia 495,000 only. Rĩha 100,000 wĩtĩkĩrio gwaka hau hau. Tũcerere Ruiru, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mwega ona niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ reke twaranĩrie na tũcemanagia o wa kerĩ thaa 2:30 nĩgetha tũkagĩa na ndereti iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa studio nĩgetha tũthome ithuĩ na onawe ũthomere oroho. Rekei tũgĩe na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũkwarĩrĩria ũhoro wa ethical practices and professionalism. Nĩ ndaigua gĩthũngũ nĩ kĩingĩ, no tũrauga atĩrĩrĩ, harĩa ũrutaga wĩra rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo, wagĩrĩirwo nĩ gwĩkua atĩa, wagĩrĩirwo nĩ kwĩhumba atĩa, mwarĩrie waku hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ harĩa ũrutagĩra wĩra rĩ, ũkoragwo ũtariĩ atĩa. Haya, nayo professionalism rĩ, ũruti waku wa wĩra rĩ, ũtariĩ atĩa. Wewe andũ arĩa nginya ũheo kanyamũ nĩgetha ũrute wĩra ũrĩa wandĩkĩirwo, we uri mundu uria uri ati no nginyagia mundu oke hariwe enyihitie enyama yani nigetha umuhe service iria ari right yake kumuhe tondu ucio niguo wira uria wandikirwo. Iyo niyo ndereti ya muthenya wa umuthi, na thiini wa studio turi na Dr. Mrs. Batha Gaitho na ni mutarani, na turi na Reverend Ken Thiongo nake ni wa Sitam Athi River. Reke twambiririe ndereti ya muthenya wa umuthi. Nyambiririe nawe Reverend na onawe Mrs. Gaitho nä njå nä å gå twä ra ndenda kå menya atä rä rä tå thathaå topic ä no twä nayo nä ndageria gå tarä ria hanini no nä njå ona inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mũrĩ na ndereti ĩno rĩ mwĩna kaũndũ ga kuongerera. Ethical practices and professionalism nĩkĩ tũrarĩrĩria ũhoro wakĩo? Rĩrĩa twaria ũhoro wa ethical practices tũraria ũhoro wa Mĩtaratara kana principles iria ingaidaga mũndũ gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Kĩnjagĩrie kuga na Gĩkũyũ atĩ nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩho ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũtũtongoria gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire mawĩra-inĩ maitũ, kana maũndũ marĩa marĩa tũreka, maũndũ marĩa magĩrĩire na kũmeka na wega. Nĩkĩo tũrauga ũndũ ũcio wekwo ethically. Naguo rĩrĩa twagweta ũhoro wa professionalism rĩ, tũrauga mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka wega tondũ nĩ abundithĩtio, koguo ena skills cia ũndũ ũcio. Na ũndũ ũrĩa wa kerĩ rĩ, skills icio nĩ iratũma a make the right judgment, nĩ atuaga cira na kĩhoto. Okorwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũthĩnjanaga rĩ, nĩ ũndũ wa ũrutani wake rĩ, nĩ ahota gũtua cira na kĩhoto atĩ haha nĩho harwaru, haha nĩho tũrathĩnja. Na agĩka ũguo rĩ, ena ũmũndũ. Professionalism ũtwaranaga kinya na ũmũndũ, na nĩkĩo result ya ethical practices na professionalism ĩtigaga andũ makiuga na ndagĩtarĩ ũcio nĩ mwega, na mũhunjia ũcio nĩ mwega, na mũrutani ũcio nĩ mwega, na mũndũ ũcio kũnyendagĩria nduka-inĩ ĩ nĩ muona ũrĩa e mwega. Koguo wega ũcio nĩguo andũ arĩa matũrigicĩirie makoragwo makĩ expect rĩrĩa maroka harĩ ũtungata waku. Koguo na nĩgetha ũtungata ũcio ũkorwo ho rĩ, various discipline kana maũndũ mawĩra ngũrani ngũrani rĩ, nĩ makoragwo kinya na kĩndũ twĩtaga code of conducts. Nĩ ta mawatho 10, nĩ ta marĩa twaheirwo kĩrĩkanĩro. Ngai akĩra Musa na wa mbere endaga Ngai. Mawĩra mothe nĩ marĩ code of conducts, atĩ mĩtaratara ĩno nĩyo wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Wĩ mwarimũ, wĩ ndagĩtarĩ, wĩ mũrĩmi, ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũra mĩmera yaku ndawa ĩngĩcoka ĩthũkie andũ. Koguo kwĩna maũndũ tũra expect ũrarũmĩrĩra ma kĩhoto nĩgetha ũhote kũruta wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire. Ũguo no tũwĩte ethical practice. Na wona weka ũguo tũkauga that is a professor in their work, is professionalism. Gĩthũngũ kĩu gĩothe nĩguo kĩrenda kuga. Thank you mũno, Reverend. Mrs. Gaitho, nĩ njũĩ nĩ ũkuongerera kaũndũ kanini hau, na ũkĩongagĩrĩra rĩ, nĩ ngwenda ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, ici tũreta ethical practices nĩ ndũĩ haswa? Toguo Reverend aroiga rĩ, no maũndũ nĩ mĩtaratara ya gwĩka maũndũ. Ta rĩu rĩ, kwĩ mĩtaratara ĩmwe ĩkoragwo ĩ mĩandĩke na ĩgathomithania, ĩ mĩandĩke na ĩngĩ ĩtarĩ mĩandĩke. Ta ũrĩa twĩna katiba, kwĩ katiba ĩkoragwo ĩ nyandĩke na ĩngĩ ĩtarĩ nyandĩke. For instance, ta rĩu thĩinĩ wa ũgĩkũyũ witũ rĩ, andũ arĩa mahikanĩtie nĩ moĩ mwana wa mbere rĩ, atuagwo kwa mũthuri, kana ũke kairĩtu, kana ũke kahĩĩ. That is a constitution thĩinĩ wa ũndũire wanyu, no ti nyandĩke handũ, na nĩ ĩrũmagĩrĩrwo. Maũndũ macio no mokaga ethics ĩgatonya thĩinĩ wa kĩbamĩrĩ. Ndĩraria ũhoro wa maũndũ matarĩ marutane handũ atĩ ũikarĩte nĩ gũthomithio ũrathomithio. Ũgakora mũtumia nĩoĩ role yake, niĩ ndĩaga mũthuri wakwa na style ĩno, na ciana ciakwa nĩ cionaga. Ciakinya cikoiga atĩrĩrĩ, mũciĩ ũyũ witũ nĩ mwega tondũ baba nĩ atĩĩte na mami, na mami nĩ endete baba. Nona andũ acio makoima hau magathiĩ cukuru. Mathiĩ cukuru rĩ, amwe magatuĩka ndagĩtarĩ, arĩa angĩ magatuĩka mawakiri, arĩa angĩ makandĩkwo me manager, na magatrainwo in the field of professionalism. Ũkoigaga atĩrĩrĩ, I'm a lawyer by profession. No ũgakora atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ kau rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩgeria kũrelate na watho na ũrĩa areka, ũkona itiratwarana, tondũ professionalism ndĩrĩ ha? Ndĩrĩ hau. Ndĩrĩ hau. Thank you mũno, Mrs. Gaitho. Njoke kũrĩ we, Reverend, njũrie atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ũyũ rĩ, nĩ aga kũmenya mĩtugo kana mĩtaratara, nĩ aga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra thĩinĩ wa ũruti wake wa wĩra. Nĩguo. Affectaga atĩa environment ĩyo ya kũruta wĩra? Actually rĩrĩa tũtegũkinyĩte haha tũkwaranagia na ndagĩtarĩ tũkauga atĩrĩrĩ, program ĩno nĩ kwenda heading tuge atĩrĩrĩ, ethical practices and professionalism, the hope of our country. Atĩ nĩyo mwĩrĩgĩrĩro kĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Koguo rĩrĩa mũndũ agĩte ethical practice na akaga professionalism, akaga mĩtugo mĩega wĩra-inĩ wake, thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ bũrũri ũkoragwo na aruti a wĩra matarĩ na bata. Koguo aruti acio a wĩra matingĩruta maũndũ marĩa, matingĩruta wĩra ũrĩa mandĩkĩirwo na ũrĩa mabundithirio, na nĩ tondũ matiraruta rĩ, hingo ciothe metagĩrĩra mũndũ kũmathathaya nĩgetha marute, na ũramathathaya na mbia, koguo corruption ĩkaingĩra. Na moko merĩtwo ũthiĩ harĩa wandĩke mũndũ ũhana ũna nona, ma no nginya marĩingĩria corruption. Koguo nĩ kũrĩkorwo na ũhoro wa kwaga gũtĩana andũ arĩa maroywo wĩra-inĩ. Na okorwo merĩtwo thiĩi mũteithie mũingĩ na njĩra ĩno, matihota gũ-serve mũingĩ tondũ they are not professional. Wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wĩra thaa 2, wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta nĩgetha ũtungate andũ. Na ũngĩrora ministry ciothe twĩ nacio rĩ, bũrũri ũyũ witũ rĩ, twandĩkĩte professionals. Ta korwo ũmũthĩ mũndũ no okĩre arute wĩra ũrĩa andĩkĩirwo na ũrĩa abundithirio, na arute na ngoro yake yothe, to maũndũ macio nĩ mabundithirio kũruta na ngoro yothe na kwĩneana na kũ make the right judgment, na to mũhaka ũrũgamĩrĩrwo. Ndĩrakwĩra bũrũri ũyũ witũ no ũcenjie na mũthenya ũmwe tu. Andũ othe kũngĩgwo firimbi, mũndũ eke ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, be a professional in whatever you are doing, bũrũri ũyũ ũngĩcenjia na mũthenya ũmwe. Thank you muno, Reverend. Tiga corruption, nĩ maũndũ marĩkũ makoraga maumĩraga thĩinĩ wa kũrĩa tũrarutĩra wĩra angĩkorwo gũtirĩ na ethical conduct kana practices na gũtirĩ na professionalism? Nĩ ũkoraga rĩrĩ, nĩ kũrĩ impunity. Ta rĩu nĩ wonaga akorwo nĩ kũndũ ta rĩu kwĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, mawĩra maya makoragwo manĩrĩirwo ngathĩti-inĩ rĩ, makoragwo mandĩkanĩtwo tayarĩ. I don't know kana nĩ ruma kana nĩ real, no nĩ iragwo ũguo. Ũgakora atĩ kwĩ andũ makwagĩrĩire arĩa very qualified to do this, na wamacũthĩrĩria rĩ, tio moywo. Ũrathiĩ ũgagĩkora atĩrĩrĩ, institution akorwo nĩ ciana, ta rĩu no aiguire kĩbindi kũreragwo atĩrĩrĩ, nĩ kwoima thĩinĩ wa ma university maitũ, nĩ moima andũ matarĩ qualified to be what they were trained to be, tondũ moirwo tarĩ kũhĩtũkĩrio mahĩtũkĩrio ha. Koguo ũgagĩkora atĩrĩrĩ, twakora mandagĩtarĩ nĩ mandagĩtarĩ marĩtwa, no mwĩkĩre wao wa ũndagĩtarĩ ti atĩa tiguo. Ũkaigua nĩ kũrĩ andũ manjĩrĩirie nĩ gũkuirwo mũno, nĩ gũkuirwo mũno, theatre nĩ thirwo, mũndũ nĩ agire kuma. Ũgacoka ũgakora ningĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ, akorwo nĩ andũ arĩa nĩ airĩtu arĩa me mawabici, ũkona kwĩna andũ marenda kũma misuse, tondũ mũndũ rĩ, handũ harute wĩra professionally, nĩ arenda other favors akarehe thĩinĩ wa wĩra ũrĩkũ, thĩinĩ wa wĩra. Koguo mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa wabici ĩyo aigua intimidated, aiguaga nĩ ta ndĩrahũthĩrwo ũru, akaga kwĩheana oro biũ kũrĩ wĩra ũrĩa andĩkĩirwo, tondũ gatagatĩ-inĩ haha hena mũndũ ũramũkinya, hena mũndũ ũramũmakia, hena mũndũ ũramũ-threaten, ũngĩaga gwĩka ũũ rĩ, ũũ no kwage kũhana, ũngĩaga gwĩka ũũ ndũkũhaicio ngathĩ. Koguo nĩ ũrakora mũndũ ũngĩ e igũrũ mũno mũno, no arĩa juniors ake rĩ, akĩrĩ andũ mararuta wĩra wega mũno mũno. Nĩkĩĩ kĩaingĩrire hau? Nĩ professionalism ĩkaga kũrutithio wĩra, mũndũ akaruta wĩra rĩu ta mũndũ ũtarĩ wa trainwo handũ. Na no nyongere njuge atĩrĩrĩ, kwaga ethical practices thĩinĩ wa bũrũri, for instance, nĩ gwĩta gĩkuũ kĩa bũrũri. Ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa, na nĩ kuma igũrũ kinya kĩanda, ũngĩrora andũ arĩa mahetwo wĩra wa kũ make sure nĩ kwagĩa na distribution, reke tuge, ya irio bũrũri-inĩ rĩ, mangĩaga kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ makiriĩtaga artificial droughts kana needs, makauga gũtirĩ mbembe no ciĩkuo. Koguo kĩrĩa marenda nĩgetha ma import, koguo maka import mbembe, for instance, kana cukari, kana kĩrĩa gĩothe kĩrĩa gĩgũkũragio nĩ mũkũrima gũkũ rĩ, akaga gwa kwendia to ciũkire ciĩna raithi, na thirikari nĩ ĩtethereire, koguo kwĩ mbeca irutirwo. Koguo kĩndũ kĩu kĩrendio, okorwo nĩ ngonia ya mbembe ĩkwagĩrĩirwo nĩ kuma 2,000 rĩ, iria cioka ikuma 1,200 kana 1,500. Koguo tũkoraga arĩmi no wanyita, tondũ he mũndũ wagire gũtuĩka professional na wĩra ũrĩa arutĩirwo. Koguo ũkona bũrũri ũyũ rĩu nĩ dumping, Na indo iria tũrehoka rĩu kana iria tũrahũthĩra irauma mabũrũri mangĩ, na ũhoro wa thoni mũno, reke twarie ũhoro wa ma atĩ bũrũri ũyũ tũrabindwo nĩ andũ a Uganda na Tanzania, tondũ nĩo mena ũigĩrĩrĩki ũcio. Arĩa twĩhokeire itĩ icio gũkũ matingĩreka makũrie bũrũri tondũ nĩ magire kwaga kwĩhokeka, na nĩ kĩeha kĩnene mũno. Nĩ kĩeha kĩnene mũno, Reverend. Tũtingĩtĩkĩra ũguo, na nĩ tũkwenda, na nĩkĩo twĩna ndereti ta ĩno thĩinĩ wa studio, nĩgetha tũkaria ũhoro wa professionalism na ethical practices, nĩgetha we ũreka mĩtugo ĩyo ũmenye atĩrĩrĩ, towe tiwe ũretongia kana tiwe ũreteithia, nĩ kũnina ũranina bũrũri, nĩ kũnina ũranina rũrĩrĩ. Rekei twambe tũtithie hanini, nĩgetha twacokererie tũmenye atĩrĩrĩ, nayo mĩtugo ĩno mĩega rĩ ĩkoragwo ĩtariĩ atĩa, nĩkĩ gĩkĩ tũreta good ethical practices, thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Nĩ wĩriragĩria kwĩgwatĩra mũgũnda mwena ũyũ wa Nakuru? Ndũkorie rĩngĩ, nĩ amu Lesedi Developers Limited tũkũreheire ofa njega bacĩrĩre makĩria ya mũgũnda 50 by 100, arĩguo wĩ ndagĩka 30 tu kuma harĩa Nakuru City na only 1.2 kilometers kuma barabara ya Nakuru Highway. Mũgũnda ũyũ twakũrĩa na bei bacĩrĩre makĩria ya ciringi 299,000 kumagia 350,000. Kwĩgwatĩra mweke nĩ raithi mũno, nĩ amu ndũ ũrabatara na gũtũtũmĩra SMS ya kiugo Nakuru ũtũme kũrĩ 23934. O rĩngĩ nĩ SMS ya kiugo Nakuru kũrĩ 23934, na ithuĩ tũgũtware harĩa mũgũnda. Ririkana tũthiaga kuma o Monday nginyagia Saturday, na service citũ ciothe cikoragwo cikĩrĩ free. Lesedi Developers Limited, securing your future. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. Juu with new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Ariel Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Taũra mbica wakĩte mũciĩ waku handũ hahoreru wega, handũ ũrokerio nĩ karũhuho kuma iria-inĩ. Ũreciria gĩkĩ nĩ kĩroto? Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhinga kũgerera kambuni ya Golden Dreamland and Properties thĩinĩ wa project yao nĩyo Malindi Precious Gardens. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na cirĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna thitima na no ũrĩme amu kwĩna maĩ na no wake holiday home. Kwĩna mathukuru nao neighbors nĩwe metereire. Wagũra cash nĩ ciringi 100,000, nayo installment nĩ ciringi 120,000, harĩa ũrarĩha deposit ya ciringi 35,000, na hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na ndege kuona broti, balance ũkarĩkĩra mĩeri 6, na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Cera wabici Ruiru Town, BD House, koroba ya gatatũ, kana ũhũre thimũ 0718004455. Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Maria tũkũharĩirie Inoro thaa 3. Kalonzo Musyoka na Peter Kenneth gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩracaria mũnini wa Odinga. Kenya Kwanza kũnyita ũgeni ateti arĩa mataiganĩire mĩaho-inĩ ĩrĩa marĩ ya ũteti. Raila Odinga kwĩranĩra gũgakinyĩria mũbango wa kũrũmbũiya andũ a jua kali. Na aikari a Mula kaunti-inĩ ya Meru kũhonokia gacau ga ciumia 3 ka njogu. Tũraria ũhoro wa ethical practices na professionalism, atĩ no nginyagia tũgacĩrithie kũrĩa tũrutagĩra mawĩra rĩ, kana kũrĩa maobici-inĩ maitũ rĩ, no nginya tũkorwo na mĩtugo mĩega nĩgetha tũgacĩrie wĩra ũcio, na nĩgetha tũhote kũhingia marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhingia thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũthomeire. Rekei tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Ndũkariganĩrwo page itũ ya Facebook nĩ Reke Twaranĩrie, tũtigĩre woni waku ona kana ũrie kĩũria. Thiĩ harĩ we Mrs. Bertha Gaitho. Yes. Ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, nacio ici tũreta good ethical practices nĩ itariĩ atĩa, tondũ nĩ twaria mũno ũhoro wa mĩtugo ĩrĩa ĩtarĩ mĩega, conduct iria itarĩ njega, rĩu nĩ twaria ũhoro wa mĩtugo ĩrĩa mĩega. Yes. Ta rĩu tugire nĩ mĩkĩre ya maũndũ na mũtaratara wayo, na ũndũ ũcio nĩ ũrĩa ũngĩtũma ũigue mũndũ ũrĩa wakora nĩ friendly. Reke tuge nĩ wathiĩ handũ ta rĩu ciana nĩ cingatagwo, ũkona mwana nĩ maracindire cukuru, o mũndũ nĩ erwo rĩu acokie mwana wake cukuru. Ũgathiĩ ũgakora headmaster kana the principal ona ta kũgeithĩtie, arona tothomaga kũ, tothomaga kũ, ũkona mũndũ ũcio agũthũkĩire. Na we rĩ, ndũngĩenda mwana waku athũke, ona ndũngĩenda mwana waku areme, na ndũngĩenda acine cukuru. Akarega kũmenya atĩrĩrĩ, ũigĩte mwana wake waku moko-inĩ make na Ngai, nĩgetha mũndũ agatuĩka mũndũ mwega. Akĩagĩrĩire gũkũria atĩrĩrĩ, niĩ njĩtagwo nyina wa Keni kũrĩa gwitũ, nyina wa Keni, Keni nĩ arekire ona nona, kana cukuru ĩno itũ rĩ, twĩna thĩna ũhana ũũ na ũũ, na tũroigire mũrehe ciana arĩ inyuĩ, nĩgetha rĩrĩ twaranĩrie tũmenye thĩna ũyũ kana umĩte mũciĩ kana umĩte kũ. Mũndũ ũcio nĩ akũhe ka environment gegũtũma mũ discuss ndeto icio, we ndũrĩ mũrakaru na ndũnonwo ta wĩ mwĩhia, nake we mwenyewe rĩ nĩ agĩa na confidence atĩ haha ndĩna mũndũ wa kũndeithia kũnina thĩna ũrĩa wĩ cukuru ĩrĩkũ. Thiĩ kũndũ mũkawa-inĩ ũcemanie na waiter, waiter aragũka akũrĩtie ũkwendaga kĩ, no korwo nĩ oke wega atĩrĩrĩ, karibu sana customer, gũkũ twĩtaga ona na nĩ weka wega nĩ gũtũcerera, he kĩndũ ũkwenda ngwenderie. Nona mũndũ ũcio o mbere rĩ, ona korwo mũruga irio njũru no ĩkũigua ci njega, tondũ mũnyitĩrĩre ũrĩa anyitirwo ũgeni, mũnyitĩrĩre ũcio nĩ mwega mũno, na no ũhanaga twacoka mĩciĩ. Ũrona mũthuri oka kahwaĩ-inĩ, ũkona ona ndarĩ irio, no ritho rĩrĩa atũngwo narĩo ndĩrĩigua kũndũ kũu gũtirĩ na kana mũtumia nĩ acereirwo kahwaĩ-inĩ kũrĩa gũthiaga rĩ, nĩ kũgĩire ũndũ watũma matatũ ciĩgucie kana kwagĩa jamu kana kĩ, agĩtonya mathaa marĩa matarĩ ma mũciĩ ũrĩkũ. Ndakwĩra ritho rĩrĩa gũikio nĩ mũthuri ũcio rĩ, kũrakĩmwĩra aturie maru ambe gecorire. Nĩwona, it is like creating an environment ĩgũtũma maũndũ mekĩke. Akorwo nĩ mũkawa ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere, customers nĩ ciũkaga, tondũ andũ arĩa me kũu marutaga wĩra nĩ very welcoming. Wakorwo nĩ cukuru, mũciari wothe nĩ arenda gũtwara mwana wake cukuru ĩyo, tondũ ona wakorwo cukuru ndĩthiaga wega, we ndamblĩmaga mwarimũ, oe nĩ ciana citekaga wega, no cukuru nĩ njega mũno. Nona thengio mũno Reverend, njoke harĩ we ũtwĩre atĩrĩrĩ, professionalism, mũndũ ũrĩ na professionalism, mũndũ ũretwo mũndũ ũyũ nĩ professional, akoragwo ahani atĩa? Mboro kiugo gĩake wĩigĩrĩrĩku wa wĩra waku. Wa mbere nĩ mũndũ ũkenagio nĩ wĩra wake, atĩ mũndũ ũcio onokorwo wĩra wake nĩ wa gũtwarithia kĩrori nĩ akenagio nĩkĩo, okorwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ akenagio nĩ wĩra ũcio, okorwo nĩ njanji na ndirenda gũtuma ũthũ na manjanji, rĩu mwanathiĩ igoti-inĩ ũkarigwo atĩ kaĩ manjanji mũkamarakarĩte hĩndĩ ciothe. Ona nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩra andũ saseni, karibuni sana, leo tutawatumikie vizuri, you get. Nĩ kũndũ wa mbere, mũtĩ wa mbere nĩ gũkenio nĩ wĩra waku. Namba igĩrĩ nĩ kũmenya wĩra waku. Onokorwo nĩ twakiuga ĩĩ nĩ watwĩta mũkawa-inĩ rĩ, na nĩ ndĩtie cai nĩ heo cai, nĩtige kũheo mũbano wa kĩ wa maĩ na iria, cai nĩguo nde. Koguo nĩ ũkeneire wĩra waku, no wĩra ũcio waku nĩ ũrutaga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo. That is professionalism. Na nĩkĩo mũndũ augaga nguo ĩyo ndatumĩirwo nĩ mũndũ professional tailor, koguo nĩkĩo ũrona ĩrũngarĩte. Number 2, ũguo njokere ũrĩa Dr. Gaitho auga, attitude kana environment ĩrĩa ũra create wĩra-inĩ ũcio. To biacara rĩ nĩ interaction. Business is all about interaction. Nĩ ũrĩa tũikaranagia, ngamenya haiya ngũkũ yaku nĩ ĩrarekirie matumbĩ 10, nĩ ũkũnina mothe? Aca, no woe 5 na ũnengere ciringi 50. That is business. Oh, ũguo wĩ ndagĩtarĩ, haiya na nĩ ngũhayaga, haya gĩũke woe kabeno na ũndige, kabeno nĩ ya tene nĩ kofta, na ũndigĩre ciringi 100. You get? Ũguo nĩguo biacara na professional yagĩrĩirwo nĩ gũikara. No onokorwo ndũna njĩra njuge negative, sometimes nĩ tuonaga tondũ nĩ thomete rĩ, ndĩ very very important. Koguo no nginya Hinyĩrĩrie andũ arĩa matoĩ. Professional kũmenya gũtũmaga wĩnyihie mũno. Mũndũ professional actually nĩ kwĩnyihia enyihagia makĩria, na nĩ oyaga kamweke ga gũtarĩria mũndũ, ndawa ĩno rĩ, wĩkĩre gĩthimo gĩkĩ na maĩ wĩkĩre mĩtũngi ĩrĩ, tondũ ũngĩkĩrũkia gĩthimo gĩkĩ rĩu wathũkia kinya mboga ĩyo, ũrĩa ũkamĩrĩa nĩ agathũkĩrwo. Ithuĩ ndwara ũcio nĩ mũndũ mũgĩ. Koguo mũndũ mũgĩ o ũrĩa ũĩ na ũgĩ mũingĩ nĩguo actually ũthiaga thĩ na ũgateithia andũ arĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtungata. Koguo no tuge maũndũ macio mana no marore mũndũ ũrĩa wĩ professional. Nĩ ũkenagĩra wĩra waku, nĩ ũrutaga ũrĩa wagĩrĩire, na nĩ ũcreataga environment friendly rĩrĩa ũraruta wĩra, nĩgetha mũka interact, andũ makahota gũkũria ciũria, na o ũrĩa ũgĩ waku wĩ mũingĩ noguo ũcokaga thĩ, na andũ othe mathiaga makiugaga, hi, ĩyo nduka ndigatĩra. Yeah. Thengio muno, Reverend, na nĩ weka wega muno nĩ ũndũ wa kũgweta ũhoro wa attitude, tondũ harĩ obici wahota gũthiĩ ũkore ũrĩa ũrakwamũkĩra harĩa ha reception akũrora ũguo, akũra ũguo unataka aje, ũkarigwo rĩu ndamũrakarĩria. Koguo attitude nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Reke njoke harĩ we Mrs. Gaitho njũrie atĩrĩrĩ, rĩu tũngĩhota atĩa kũgacĩrithia good ethical conduct kana kwagĩrĩria mĩtugo ĩno tũreta mĩtugo mĩega rĩ, thĩinĩ wa ũruti wa wĩra rĩ, tũngĩhota atĩa kũmĩgacĩrithia? One, mũndũ nĩ agĩrĩire, angĩkorwo nĩ mwandĩkani o wothe rĩ, nĩ amenyerie kũgĩaga na trainings, tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũthoma kana ũmenyo wa maũndũ ũkinyaga atĩ haha rĩ nĩ wakinya mũico, ndũngĩmenya ũndũ ũngĩ. Na kwĩ mũndũ ũtũraga ekaga kaũndũ na ndarĩ amenya kaũndũ kau gatikoragwo ge kega kana tiguo kagĩrĩire gwĩkwo. Koguo all the time nĩ kwagĩrĩire kũgĩa refresher courses, atĩ andũ aitũ nĩ matwarwo handũ, nĩ mathomithio, nĩ mamenya ũũ no ũũ no ũũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, thĩ nayo no ĩrathiĩ ĩcenjetie, mwĩkĩre wa maũndũ naguo no ũrathiĩ ũgĩcenjagia. Kũndũ ũcio andũ nĩ magĩrĩire magoka makamenyithio ũndũ ũngĩ mwerũ ũrokire ũtararĩ ho mbere, nĩgetha rĩrĩ akorwo nĩ mũndũ ũtaroĩ kũgeithia mũndũ ta rĩu onathekaga nĩ mĩciĩ. Niĩ nĩ ndĩrenda gũcoka na mũciĩ, Reverend, tondũ mũciĩ rĩ nĩkuo kĩhumo kĩa maũndũ mothe. Kwĩ andũ matarĩ mamenya kũgeithania rũcinĩ nĩ wega, nona atĩ tondũ mũtũraga mũciĩ ũmwe rĩ, ti wega kũrania how is the morning, nona kana tondũ andũ nĩ gũkĩrĩ makomaga ũrĩrĩ ũyũ makorania atĩrĩrĩ, wokĩra atĩa, nona maũndũ macio andũ mangĩmenyeria gwĩkaga na kwaranagĩria maũndũ tarĩ wega rĩ, tarĩ ũrutani rĩ, ũthiaga ũgakora mũndũ wonekage na ũtingiaru wa maũndũ nĩ wathirire. He mũtumia wanjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ amakaga mũno mathiĩ gũcera kũndũ na mũthuri wake, tondũ mũthuri ũyũ areka ũguo ĩ, mwathambio moko rĩ, aneo gacabieti rĩ, ehura rĩ, agaikia metha igũrũ, na nĩ ũĩ nĩ harĩ kabakũri ũgoka kana ũgĩkaiga o haha weterere ũrĩa ũroya eke atĩa. Rĩu nĩ arigagwo atĩrĩrĩ, kwanjia kũmwĩra rĩ, githĩ ndĩkuona ndamũnyihia mũno, no akiuga atĩrĩ, nani ngũconoka nginya rĩ. Kũndũ ũcio nĩ twage gũconoka gũthomithania, twĩrane atĩrĩrĩ, handũ haha rĩ, mũkinyĩre ũcio ũkinyaga rĩ ndũkoragwo wĩ mwega, nguo icio wĩkagĩra rĩ, o nguo nĩ ĩrĩ kũrĩa ĩthiaga, tigaga kuoya nguo ya gũthiĩ ndaci ũgathiĩ nayo kanitha, nĩgetha ũhoro wa ũngai rĩ ũigue wĩna gĩtĩo kĩaguo. Haya, wakorwo nĩ mũirĩtu rĩ, to mũhaka wĩkĩre nguo ĩnyitĩte atĩ nĩgetha woneke atĩ nĩ wagĩire mbeca kana nĩ wathire wega. Gũikĩria andũ arĩa angĩ matope ũkĩhĩtũka na ngari yaku rĩ, gũtirakũ prove atĩ nĩ wagũrire ngari, nona. Koguo nĩ wega tũthiĩ tũgĩthomithanagia, tũkĩranaga, tũkĩrutanaga, nao andũ arĩa marathomithio rĩ magagĩtĩkĩra gwĩka atĩa. A change is always there. Yes.